wakati ule mwingine ulileta kuku, mradi wa kuku, kulitokea watu walio time sana wakati kuku zimekomaa, wakazunguka kijiji wakiiba kuku. Ucio roho turenda kuukuma umuthi. Wakaiba kuku kwa hawa wamama, na wakati ambapo tuliletewa OCS mpya, aliletwa kwangu nikaonyeshwa ni the former OCS ambaye, hello, yeah, thank you, na karibia tu, na tukasema ya kwamba tutashirikiana na yeye, na ikiwa tumeficha wezi katika makazi yetu tuwatoe. Ni kweli? Na tusikubali ya kwamba mambo kama haya yakuje kudhoofishwa ni watu wachache. Na kwa hivyo haya, okay. Yeah. Hebu tuinyoshe mikono yetu upande huu, tunyoshe mikono yetu upande huu. Na ndĩrenda ithuothe tũkire, ndĩrenda ithuothe tũkire, arĩa mararia nginya thutha wa hema, ndĩrenda ithuothe tũkire. Ngai Ithe witũ mwene hinya, we ũtũraga tene na tene, nĩ tuoka mbere yaku oro rĩngĩ gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ we wĩ hinya, nĩwe wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ya ndungata ĩno yaku ũhoro wa gũka na kũramata indo cia Kiambu, na wega ũyũ na ũtugi ũyũ ũgakinyĩra andũ a Uthiru. Nĩ twakĩneana indo ici moko-inĩ maku, ngũkũ iria cigũkorwo mĩgũnda-inĩ itũ na ciaga-inĩ citũ, bataraitha ĩrĩa ĩkũkũria mbembe citũ, na mbembe ici cikũhandwo mĩgũnda-inĩ itũ, nĩ twacineana moko-inĩ maku. We nĩwe ũheanaga njĩra ya gũtongia, na nĩkĩo twacirathimithia kũrĩ we, na nĩ twakũma roho wothe mũru wa gũciuma thutha, roho wa ũici, roho wa gũtunywo, roho wa kũnũha, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twahoya Ithe witũ ũrĩa ũtũraga muoyo atĩ indo ici ciaingĩra mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ikũrehe gĩkeno na nĩ ikũrehe gũtherema. Ngũkũ ici itigũkua rĩngĩ na itikũnũhĩka rĩngĩ, mĩgũnda itũ ndĩgũbamio nĩ igunyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twaria kĩrathimo kũrĩ gavana, twaria kĩrathimo kũrĩ obici yake, twaria kĩrathimo kũrĩ MCAs aya marũmanĩrĩire hamwe nake, twaria kĩrathimo kũrĩ wathani ũyũ wa itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ twakũria Ithe witũ indo ici ciĩtĩkĩrĩke na irathimĩke, na nĩgetha rĩrĩa tũgũciona tũkona wega na ũtugi waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Na mwacioya mũciamũkĩre na ngatho. Amen. Wapi makofi ya mchungaji? Thank you muno. Nĩ mwakenio nĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, gavana witũ wa Matangi. Twarĩkanĩra na 10. Asante sana. Wangemi ũka ũka tũkĩrĩkĩrĩria. No tũngĩgĩthiĩ tũtaugĩire gavana ngemi. Gavana reke tũkugĩre ngemi na mugi ngemi njorua thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Thank you muno. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona gũkinyĩrio na ningĩ ona rĩera kwagĩra. Githĩ nĩ ti Ngai wa Matangi nĩ tũkwendete mũno na tũrenda gũkwĩra ũũ atĩ ũtherũ wothe twĩ thutha waku mwĩna Eriki na ndũkenyenyio nĩ marĩa marathiĩ na mbere, we nĩwe tũĩ ingine 10. Oye! Rĩu nĩ ngũkũreheire itega wa Matangi na ndĩna matega maya. Itega rĩa mbere nĩ wokwamũkĩra na moko maku nĩ tondũ maitũ wa Ruthu nĩ akwaheire matumbĩ. Niĩ ndĩrenda ngũne matumbĩ makwa officially, njoke ngũnengere matumbĩ macio mangĩ mageni aya othe me gũkũ. Na matumbĩ marĩa ngũkũhe rĩ, githĩ mũndũ ndakĩheanaga kĩrĩa nakĩo? Nyambe ngũhe ngemi ciakwa, nĩkĩo njĩtagwo wa ngemi, nĩ tondũ nĩ nyendete ũhoro ũcio na nĩmo matunda makwa. Amen. Rĩu rĩrĩ nĩ itunda rĩakwa ndĩranengerwo Matangi officially. Rĩu nĩ Itunda rĩakwa njoke nĩ ũndũ wa ageni aya na nĩ matũrutagĩra wĩra mwega mũno nĩ njama ya wĩra we na akina Sipora na arĩa angĩ nĩ tũkenete mũno. Ngai witũ amũrathime na nĩ ngũmũigĩra ngemi tondũ icio nĩcio heanaga wakuru. Abarikiwe, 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 abarikiwe. Eh, mwambie, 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 Bwana Yesu anampenda na sisi tunampenda. Amen, amen, amen. Thank you so much. Thank you. Ithuĩ tũtiathiĩ wega. Hũra irohi nĩ tondũ wa Ngai. Thank you mũno. Tunaomba tafadhali, naomba tusikizane ndio tusaidiane. Hawa watu wote wako hapa.